Wakere ndimucokerie ngatho kuma ngoro yakwa gitina tondu ni nyu mwathire barotini na wendo muingi na gitio kingi mukiuga betie ki mukiuga betie ki gitio ki mwaheithirie ni nyu mwaheire thauti ya kumutetagira na ya kumwaragiria ndimwihoe muthie na mbere na kuhoera Ngai yanyu mbere ngoro ya kumwitigira kimutungata nimutungatage kulingana na wendo wa Mwathani. Mimi nataka kusema na kumwambia OCS mahali yuko ni ndire kinanda giake ndimuthunguthagire na ndimuheage uhoro na hata angekuwa hapa ningerudia na kama chifu ananisikia hiyo ujumbe ifike. Mimi nimekuwa nikiteta nikiongea kwa kila platform. Juzi DCC amekuja kwa ofisi yangu tukasema tuongelelee hii maneno na wakaniambia watapigia CID. Mimi nimepigia simu kutoka kule juu na nitamuomba CS Kithure Kindiki kama hawa watu hawawezi ajibika na kama hawawezi kushika mkono mmoja waondoke kidogo tuletewe OCS ambaye anaweza ajibika. Digo kile muende kana mutiende goma zabia oe moko neta taro kama hahorerete moko na kamure no kahini mukaira ni njira we yidirekaga mwaki. Mimi nataka kumwambia kama kiongozi wa kina mama na mwakilishi wa kina mama ambaye amechaguliwa kwa chama cha UDA na ambaye yuko kwa serikali ya kwamba sisi kama watu wa mlima hatuna shida na His Excellency the President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto. Alitupa kiti cha Deputy President roho safi, akatupa viti za Minister kabambe, akatupa viti za PSS kabambe, ametupa viti hapa za director na machairman wa parastato, na zile barabara zetu zilikuwa zimekwama, chairman wa budget Dende Nyoro ameweka hiyo pesa kwa budget. Wale watu kidogo mnasikia wakisema siasa ya mlima, hao watu tunawajua vizuri sana, na sisi tunakaa jikoni na tunajua ni nini kinaendelea. Hao watu wanataka wapewe pesa yao private ya kufanya mambo yao. Adore meta gotokonia ni ale manyitanire na muthungu riria hinyagiriria mugikuyu. Murenda konjira tuna mukoroni urahinyiriria mugikuyu. Murenda kuga president atuikite mukoroni. Nitumuhe gitio na tutige kurekagira gitio. Na mwiki ikara ni mukumenya kiria kiraria kiria kingi. Na ithu tutigwetekera president ya horo. Na makiria tutigwetekera atongoria itu mahoro. Na indo aria muthikagiriria kameme ni mwene muraigwa andu magicambio na makiro maundu maingi pogocambio no nguga atiriri maheni no mathie morore thi no yothe nuhu mae ngikoe ikinya ria mbere muthenya umwe ni mukamenya ma ati mumenye aria maramwira muhure president marenda murwanire nda ciao marenda kumuhuthira ta matharaita murwanire biashara ciao na cia tumiao na cia ciana ciao o mathi na mbere na gutherema makiriaga indo cia bururi no mugwitikiria andu magirio kuri indo cia bururi moke guku kunegena ti andu mamwirage kirima ni kiega na kirima twi thutha wa His Excellency Dr. William Samoei ai mahua muinaineriai asimatiga kuoga kamugoitheriai ole. Thank you muno atungatiria itu na ngathi cianyu ina bethi na itho wa bethi na ciana cianyu na aratanyu aratothe ya bethi MCA witu na andu aria othe tukire gucaka muthenya umuthi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani agocwo ringi nitumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Wa mbere nitugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muthenya uyu. Murigo ucio ndurari muhuthu kimeciria na kimbia, no ni tondu wa tha na wendo wa Ngai ni atukinyithitie muthenya wa umuthi. Wakere ndimucokerie ngatho kuma ngoro yakwa gitina tondu ni nyu mwathire barotini na wendo muingi na gitio kingi mukiuga betie ki mukiuga betie ki gitio ki mwaheithirie ni nyu mwaheire thauti ya kumutetagira na ya kumwaragiria. Ndimwihoe muthie na mbere na kuhoera Ngai yanyu mbere ngoro ya kumwitigira kimutungata nimutungatage kulingana na wendo wa Mwathani. Ndakena muno ni guka guku
na umuthi muheru thati kwenda kwaria uria heanaga matangi makanitha-ini ati kwenda gutariria uria heanaga mbeca cia ikundi kuri atumia na maundu maria ngoretwo ngika no toka umuthi gukomithia giko giki na njikarite haria ndahurira Deputy Inspector General wa borithi na ndamwira OCS OCS amefika. OCS hajafika. Nilikuwa nimeambia mkubwa wa polisi wa Murang'a amwambie OCS akuje hapa. Ni vizuri wanaajibika. Wanasema ni kweli hatujamshika lakini tunamtafuta. Mnanishika? Na mimi nakuanga mdogo venye mnaniona. Na mpole sana na sinanga maneno mingi. Mundu uria ureciria ndi muhinju muno kana kanini muno ero ndari no gakorirwo atari athumburo ni karwa gikuina nduma no gakorirwo atari athumburo ni karwa gikuina nduma akamenya karwagi no gakwagagie ona no kamwagagie mwi marimu 10. Mimi nataka kusema na kumwambia OCS mahali yuko ni ndire kinanda giake ndimuthunguthagire na ndimuheage uhoro. Na hata angekuwa hapa ningerudia na kama chifu ananisikia hiyo ujumbe ifike. Mimi nimekuwa nikiteta nikiongea kwa kila platform. Juzi DCC amekuja kwa ofisi yangu. Tukasema tuongelelee hii maneno. Na wakaniambia watapigia CID. Mimi nimepigia simu kutoka kule juu. Na nitamuomba CS Kithure Kindiki. Kama hawa watu hawawezi ajibika. Na kama hawawezi kushika mkora mmoja, waondoke kidogo, tuletewe OCS ambaye anaweza ajibika. Tuletewe CID ambao wanaweza ajibika. Unajua watu wametuzoea sana. Wanasemanga, na hii ni kawaida na mshike hivi. Watu husema, achaneni na wao, mtu akizikwa, emotions hurudi chini. Huyo msichana atazikwa, eti ataenda apige kelele kwa mazishi na hiyo maneno itaisha. Wacha ambiwe mimi nikianza safari niye ndio kuhoto nitaki. Niye ndio kuhoto metake. Manie kuhituka nake. Na niye ndiri ateti aria mahuraga andu mararuta wira wao. Niye ndukaigwa nyigiriria arimu, mashifu na ma-OCS. Na nijui ni kuri ateti mahiana uguo. No ninge tutigitinda tukiria magego na ne mwana wa muiretu uragerira ngero tutigotinda tukiria magego na tugatiri mutikaire ni gwete ndio muhono no he hindi Jesu athire kanitha-ini agikora andu makienderia kanitha-ini akimenya ngome eno ndirenda mahoya irabatara kiboko ndimurie ngome eno irabatara mahoya kana kiboko tondu ni nie maitu akaunti-ini ni ndugamirire maundu macio mothe ri ingera kwaria mwahinyiririo no ngiongiaria nyandu igana marakuire murigo utiganie na warispa tondu mutumia ni areke ona nie ndina ciana na ndina muiritu wa miaka 10 na ndingenda mwana wakwa agera ngero na ngwariririe kihoto kia mwana uyu mende kana matiete na mimi nitarudi niliongea na rais na mimi nitamwambia rais kweli umefanya vizuri, umetusaidia na pesa. Lakini kama wanataka rais aongee, si aliongea kwa njia ya mfuko? Hata sauti anaweza toa na nitamwambia atoe sauti na OCS washike huyo mtu and we are not going to negotiate about that. That one is non-negotiable. That one is non-negotiable. Agikoro ucio no gugutira we andu a Murang'a wira ikingikinye hau. Nimonyita? Eki ndimwire ngoretwo ngiaria na ruo ruingi muno. Kaunti ya Murang'a niyo ya keri thini wa bururi wa Kenya gutongoria na mohoro ma sexual violence and gender based violence. Uko atumia nikuo turanirwo tandarama. Na nindake ni ndikuheana ngerekano nene kana tuna ngerekano haha. Ngerekano haha. Ngire mwanoe kana ndimwariririe. Ngire mwanoe. Ngire mwanoe. Ndigo kira mwende kana mutiende. Ngomazambia.
Oe mukona tatarugama hahorerete mukona kamuri no kahini mukaira nini njira we. Ngidirekaga mwaki. Mimi nataka kusema, na kama kuna mtu anasikia sauti yangu amwambie usi Yesu wa Kabati Police Station. Jui maneno liliripotiwa Kabati Police Station. Sisi tunataka polisi wajibike. And we want to continue demanding for justice for Beth. And we are not going to get tired. And if they cannot give us justice, wao waende wakatumikia wananchi mahali pengine, watu wahitaji justice. Sisi tunataka justice, na we will continue requesting and demanding for justice. Kirudige kwa liende muhiukire, joke wengaina wa mwathani. Doka kumumereria na kumwira ni kuri Ngai mutuine na ni kumuonekanira na ni kumuhe hinya. Mikuru yarika na irema sheneneha, Deithia Ngai wakwa ndikanoire kuo, njeruhiria hinya twika mudogoria, na undeithie gukwihoka onaku. Mikuru yarika na irema sheneneha, Deithia Ngai wakwa ndikanoire ho, njeruhiria hinya twika mudogoria, na undeithie gukwihoka onaku. Rugendo ruru rwa Bethi twanjĩrĩirie rĩrĩa baba wa Ndere andeherie maratathi ma mũirĩtu twĩkũrĩa Maragwa taũni. Tuna mheshimiwa senator na wa Maua tuthiĩte kũheana wheelchair. Na ndona mbica icio ngĩmenya mati maũndũ marĩa ũcokaga kĩbeti ũkanengera mũndũ 10,000 kana kĩbaũ, nĩtũkwenda gũtwarana karũgendo tũmenye thĩna ũyũ umĩte ha na kĩhonia nĩ kĩrĩkũ. Na nĩtwokire thibitarĩ kũmuona na tũkĩmũnyitĩrĩra na ngĩta evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩgetha oke twarĩrĩrie ũhoro ũcio, na nĩekire wega ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩetĩkĩrire kinya kũhũthĩra platform yake ya social media tũhote gũcokanĩrĩria mbeca ona tũkĩmũitagĩrĩria nĩgetha Bethi one mbeca cia kwanjĩrĩria gũthondekwo. Nĩtwarĩ na mwĩhoko nĩekwagĩra na nĩtwarĩ na mwĩhoko, no tũikara gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na mbere. Na gwathie ũrĩa gwathire na mbere, niĩ ndikwenda kũhenania, niĩ ndarĩrire gwakwa mũno, kinya ciana ciakwa cirigagwo kaĩ twĩ tata ũngĩ kana cousin ĩngĩ itũ tũtoĩ, ĩno ĩrarĩria mami witũ no tũtimũĩ. Nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno, no Ngai akĩhe thayũ wa meciria na wa ngoro, na mũrigo ũcio ũgĩtuĩka wĩ mũnene mũno, ũkaigua biru nĩ 1.5, ũkarigwo nĩ tũrarĩtie na Lucy wa Ngũnjiri, mbeca cigacokererio, ngauga reke nyambe ona niĩ ndĩrore, o ta ũrĩa Jesũ erire Lazaro nĩ mũkwa kiugo nake nĩekwamba kũmwĩrore. Na nĩgetha kĩama kĩa Ngai kĩonekane no nginya tũngĩambire twĩrorere, o ta ũrĩa Jesũ ambire akĩrorera Lazaro. Ũhoro ũcio ũmenyekane na ũhoro ũcio andũ mamenye. No mũthenya wa Kiumia na tha cia Ngai ngĩũkĩra na ngĩkora mũndũ anyandĩkĩire message akĩnjĩra Bethi nĩtũtwaranĩte nawe rũgendo rũrũ rwa Bethi na ndarĩ arahurũkio. O rũgendo rũrũ wanjĩrĩirie twakũhoya ũrĩkie. Ngoro yakwa ĩkĩhutĩka mũno na ngĩmenya haha ndigũkira. Ngĩandĩkĩra president witũ message mũthenya ũrĩa kwĩ Juma nĩtwarĩtie nake na ngamũhoya mbeca cia handũ ndendaga ateithie mũndũ. Koguo Kiumia nĩ ndarigagwo kũmwanjĩrĩrie ha na ngũmũ-switch talk atĩa. Ngĩmwandĩkĩra message na ngĩthiĩ ngurubu-inĩ ĩngĩ ya WhatsApp tũkoragwo nake. Rĩu ngĩmenya haha nĩ harĩa mwanaragĩria ithe, ngĩmwĩra mababa itũ nĩtũkwendete na nĩtũĩ ngoro njega na nĩtũĩ nĩũkũrũgama na kesi ĩno. President anjĩrire ndikahũthĩrie kwĩ mũndũ ũngĩ na akĩnengera 1.5 million mũhũrĩre. Na andũ matikauge nĩ mbiri ũrawĩthirwo. Family nĩ mokire gwakwa ofici Monday, ndĩthiĩ hau na tũkĩrĩha ndagĩtarĩ mbeca baribari mũkĩonaga. Na tukiuga tukiaria na ndagĩtarĩ mwoe 1.3 million nĩgetha tũtigwo na 200,000 cia kũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twatuire matũmenya na 200,000 icinengerana kwĩ family na mũkĩnengerwo mbeca icio nĩgetha tũnyitĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kũmũmĩrĩria na ndamũrehera
kina ndumiriri ya rabirabi ya president ajira ni mure ni amwendete na ni amunyitiriire na mutigakue ngoro ndimwirire ndiroka guku na ndaria na minister wa interior na ndi haria ndaria ni munene wa borithi na othe ni mahete assurance ati mundu ucio ni akanyitwo ona riria family mwari guku mwari wako office ni muigure ndahura thimu na ndimwire ru ndikuhitha guititwo kina CID cia nanja tondu mundu ucio no nginya anyitwo na nie ngoragwo ndi muru ndanjiriria kaundu no nginya negene thigithe haria ngũhota gũthigitha kina menye thauti yakwa nĩ ĩraiguĩkana na mbere pole sana na nĩ egũkũhe hinya na nĩ egũkũmĩrĩria rũgendo-inĩ na ndũgakue ngoro ndũgatangĩke ngoro ndũkeũria ciũria nyingĩ ũrĩa ũngĩahotire kũgirĩrĩria kana ũrĩa ũtangĩahotire tũkuga nyamũkĩra marĩa maroka memega na kana memoru gĩkorwo maroka nĩgetha daya bara rioreke ninabe thikio ndaria na murata wakwa etagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndamwirite kwina mũrigo ũyũ na andũ mana ciringi 50 kũrehera mũhũrĩre irũthi niĩ ndiakũheire mũcumarĩ wakwa tondũ ndamenyaga ona arata aitũ no megũgũikĩrĩria mũcumarĩ kiuga ona thutha wa mathiko nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ ũrakombete gatigiti gagũthiĩ kuona mwana mwĩna mũthuri waku kiuga ona thutha wa mathiko nĩ mũrabatara kanyamu no na niĩ nĩ ngũgũikĩrĩria ciringi 50. Gavana wa Kirinyaga wetagwo Andũ Igũrũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anengera ciringi 20,000. Mheshimiwa wetagwo Nelson Koech ciringi 20,000 na women rep wa Laikipia wetagwo Jane Kagiri anengera ciringi 20,000 na gĩtĩo ũke wamũkĩre ciringi 160. Ũngĩkorwo ũrarĩ na gathirĩ ũthiĩ ũrĩhe na gĩtĩo kĩngĩ mũno mbeca ici nĩ cianyu ũke wamũkĩre nigetha mumenye uria mugwika mugikorwo ni murari na gathire gukorwo mwina gathire rugama ihaha nigetha muhurwo mbica nigetha njire atumia acio na Mheshimiwa Ndindi Nyoro nio mekumenya uria megwe eho cio uma haha muborithio nawe uka haha we niwe ngunengera mbeca ici nigetha umenye uria kwaraniria na andu aya na uririkane ruo ruria rwina mutumia uyu ona kwanza ingiuga ni kugania mbeca icio haha neria mbeca ici ciringi 100 cithie na mutumia ucio ngi 60 negere kamiti ya thiri ikarai nigetha cigani no mutumia ni akigayaga kana hau ndineka wega athitowega ngeke wega. Sasa mimi siongeangi siasa kwa mazishi, lakini leo mimi nataka mnipe ruhusa niongee siasa. Mtanipea ruhusa niongee siasa kidogo tu? Mtanipea ruhusa? Mimi nataka kumwambia kama kiongozi wa kina mama na mwakilishi wa kina mama ambaye amechaguliwa kwa chama cha UDA na ambaye yuko kwa serikali ya kwamba sisi kama watu wa mlima hatuna shida na His Excellency the President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto. Alitupa kiti cha Deputy President roho safi, akatupa viti za Minister Kabambe, akatupa viti za PSS Kabambe, ametupa viti hapa za director na machairman wa parastato, na zile barabara zetu zilikuwa zimekwama. Chairman wa budget Ndindi Nyoro ameweka hiyo pesa kwa budget. Wale watu kidogo mnasikia wakisema siasa ya mlima, hao watu tunawajua vizuri sana, na sisi tunakaa jikoni na tunajua ni nini kinaendelea. Hao watu wanataka wapewe pesa yao private ya kufanya mambo yao. Nyinyi kuna watu mmetumana waitishie pesa ya kufanya biashara zenu. Kuna mtu ananunua hoteli ama kitu ingine na anaita mkuu shareholder. Nyinyi naulize, mnataka tupige president ama hamtaki tupige president? Wangapi wanataka tusimame na rais? Wangapi wanataka tusimame na rais? Rais ametusaidia. Je, ni Mkikuyu? Kulikuwa na Wakikuyu wengi hata kwa serikali. Wamewaletea pesa ngapi?
Na hao ni wao wenyewe wanakuja hapa wanatuambia tupigane na rais. Muikari mutegeti na no hoye kiria thambo iriaga. Na nituguka tumutariria andu itu. Tutire na thina thirikari-ini. Tuhe ite nyingi kina iria tutari nacio hindi ya uhuru. No nduigano na maigwa biashara yao ndiraingirana. Kana tenda yao niragwire makanjia gutunyitithania ta mbunge ati tuhure president. Tukimuticaga ni tuguthie mwena wa Raila. Inyuĩ nĩ mũgũthiĩ mwena wa Raila. Inyuĩ nĩ mũgũthiĩ mwena wa Raila. Gĩko gĩkĩ mũnene wa bũrũri eka nĩ kĩamũkenia. Nĩ kĩahutia ngoro cianyu. Wega ũrehagwo na kĩ? Wega nĩ ũrehagwo na kĩ? Niĩ ndĩ ta women rep wa Mũrang'a-rĩ, mũkũndũma ngahũre president kana nganyitĩra president. Mũkũndũma ngamũcambie kana ndikamũcambie. Na ngwenda kũmũria kĩũria kĩmwe. Arĩa akũrũ kũngĩra nĩ moĩ wega haha. Andũ arĩa metagwo tũkũnia nĩ arĩa manyitanĩire na mũthũngũ rĩrĩa ahinyagĩrĩria Mũgĩkũyũ. Mũrenda kũnjĩra twĩna mũkoroni ũrahinyĩrĩria Mũgĩkũyũ? Mũrenda kuga president atuĩkĩte mũkoroni? Nĩtũmũhe gĩtĩo na tũtige kũrekagĩrwo gĩtĩo. Na mũikara nĩ mũkũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra president ahũrwo. Na makĩria tũtigwĩtĩkĩra atongoria aitũ mahũrwo. Na indo arĩa mũthikagĩrĩria kameme nĩ mũraigua andũ magĩcambio na makĩrwo maũndũ maingĩ. Tũgũcambio no nguga atĩrĩrĩ, maheni no mathiĩ morore thĩ ĩno yothe nuthu maĩ ngĩkorwo ikinya rĩa mbere. Mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya ma atĩ mũmenye arĩa maramwĩra mũhũre president marenda mũrũanĩre nda ciao, marenda kũmũhũthĩra ta matharaita, mũrũanĩre biacara ciao na cia atumia ao na cia ciana ciao, o mathiĩ na mbere na gũtherema makĩrĩaga indo cia bũrũri. Nĩ mũgwĩtĩkĩria andũ magirio kũrĩa indo cia bũrũri moke gũkũ kũnegena? Nĩ andũ mamwĩrage kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ kĩega, na kĩrĩma twĩ thutha wa His Excellency Dr. William Samoei na mũnini wake His Excellency Rigathi Gachagua. Na mũtigetĩkĩre tume hau na mũndũ ũrĩa kuma hau athiĩ kwa Raila. Ithuĩ tũkamũinĩra kamwe, thiĩ na wega, thiĩ na wega, thiĩ na wega kũu kwa Raila, thiĩ na wega, thiĩ na wega, thiĩ na wega kũu. Nĩtũkonana tutikonana nake. Mbeca nĩ mwarĩkia kũgania? Nocarĩrie mũtungatĩri ciringi 10,000 nĩ yaria na kaba kwĩyaria tondũ nĩ ũganyitĩrĩre mbathi yao. Koguo nyina mbethi ũke woe ciringi 100 na family mũthuri mũke muoe ciringi icio ingĩ ciringi 60. Ndagania tondũ nĩ njũna niĩ ndĩ ta mũtumia nĩ ngombaga makĩria kina ikundi-inĩ na rĩmwe ngaga kwĩyaria. Koguo o understand nĩkĩo ndagania mbeca icio. Asanteni sana, ikaraithi. Ngai wa moya mũrathime amwĩkĩre maũndũ manene motugi na mamagegania. Bethi ahurũke na Ngai nĩ agatũhe kamweke ga kuonana nake. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ, ũgwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ nyiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, Nearia auga ndĩmũnyitĩre na ciringi 10,000 na tondũ Nearia no nginya njĩke kĩ? Mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra mũtumia na mũthuri na mahoya na Ngai nĩ ekũmũnekanĩra. Niĩ wĩra wakwa ndirĩkĩtie, ngarĩkia rĩrĩa mũndũ ũcio akanyitwo atwarwo igoti-inĩ. Angĩkorwo nĩ ndahĩtia nĩ kũnegena nĩ ũndũ wa borithi, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene. Asanteni sana. Amen. Maina igũrũ tuge arathimwo. Maina igũrũ. Ai moko manyu mũtarĩ na gĩkonga arathimwo. Kwa Ngai ndoi